Mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua, thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgendi na ũramati wa nyamũ cia gĩthaka nĩ rũtabanĩtie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Ndaragwa. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩirio mwena wa Mũruai, kũrĩa maabitha nene thirikari-inĩ mataririe bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. We have been able to plant at least a minimum of 10,000 trees that is actually within the Ndaragwa forest. The Ndaragwa forest, as we have been told, is that it is a forest that serves as part of the larger Abadeas escarpment, a very important ecosystem. This initiative of restoration of degraded forest areas all over Kenya, everybody has a stake. Everybody has a stake to take care because a lot of money is being injected in rehabilitation. Tuamenya ati rekoro brosat iri ho hakuhe na ithuĩ ni wega tondu rekoro brosat itutwikite andu akumenyerera tutingĩrekerekeo brosat ituĩke ya gũthũka ithuĩ ta community. Tabarĩra nĩ tabanĩrio hakuhĩ na hurũrũka cia iria rĩa Borosat, kũrĩa maabitha aya matarĩirie itemi rĩrĩa mũtitũ ũyũ wa Ndaragwa hamwe na irĩma cia Aberdare cinyitaga kũhũnia iria rĩa Borosat kũrĩa kũrĩ na nyamũ na nyoni kĩhĩri cia gĩthaka. Thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ kũrĩ na makĩria ma hektea 500 iria irabatara kũhandwo mĩtĩ nĩguo gũcokia riri waguo, rĩu mũingĩ ũkĩũrio kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ gũkinyanĩria. We are aware that there are areas that have been degraded, there are areas that have been encroached, there are areas that require a lot of habitat restoration. And that's why we are here today, to ensure that people living around here understand the importance of conservation, the importance of conserving this Abadeas ecosystem, because without it, as I said, like Bollasat will not be there, and that would be a big problem. The community, they should own this exercise, they should own this project. We don't want any illegal grazing here. And in fact, there should be no illegal grazing because we have already planted. This area is meant for conservation. You can see the old Bollasat is just next down here. It serves the larger community here, the far community away. So everybody should be serious. It is not only an individual or a partnership initiative. Everybody. I mean everybody, even the community around, the school, the institutions. Ũhahami wa ndere cia iria rĩrĩ no ũcangĩirie kũrĩga ũgwati-inĩ wa kũhũa, ũndũ ũrĩa ũrabatara kũmũrĩkwo na kinyi. Ngiriboti Inooro TV kuma itũra rĩa Mũruai Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.